mutumia waku ogono amenya andu kota maundu mayo urahikagia niki ungirarekire njikare gwitũ Ungiruma maundu maya tukwaria baadaye gwa thaa ici tukwaria baadaye tukwaria thaa ici muthe ndrenda atuike pa igimita gongo leo igimita gongo leo no mwaka wendeta mutumia waku netokiro na tutigwikara nyumba ino ta brother na sister ringi na ndikuhoya ringi ta mwana ni mundu mugima na niwagirwo kuhe maundu maya ndakoretwo agika muy mejor. Thank you muno. No go chat. No biashara haha. The online business. Ndukene cio ciheaga mbeca. Hena ngia handira na iringiria mbeca. Ndigwa genete muno, iringiria mbeca muno. Ana ugekaga biashara urikane wina mutumia na narenda time yaku. Time tukire nayo. Ibinda nikyo ndi haha. Ndikyo ndi haha. Ni wega. No riu ona ukiheaga time yaku tutingitira tukiroranaga no muhaka andu meke kaundu kagetiga kororana tukirorana no gwa kirigwo wega asa baby ndaiga andu mahikania mutumia na muthuri mahikania he undu mekaga nene twikaga ndutikaga undu gagira ukandwarira mai babu ugeka cleaning goko nitweka ona ndigikaga bani ndigikaga ndigwikaga baby tara tigwa ndigwikaga no jika ndigwikaga wega bas ngakuthondekithia njuiri ngakugurira irikaga ngogeka kila kitu baby nikiwaga ndirario horo wa indo icio ndario horo wa mafatara maitu tatumia ezine turafatara maundu maingi muno nene nguheaga mothe na niguo ndirakwira gakwira wega mau mothe ubataraga niguheaga mothe baby ndiriga maundu mangi riu macio mangiri ni mariku itakuheaga ni mariku ni mariku atiri babe he kaundu ndĩreciragia hahe hahe biashara fulani ndĩreciragia ũhoro wayo na ndĩna gakapito we he nduka ndĩronete handũ na nĩ nduka nene nduka ĩyo rĩ tũngĩthiĩ tũige spare cia ngari rĩ ũrona atĩa githĩ tũnengere mbeca wega na ngĩrora wega ona ndĩramĩhũrĩte mbica ĩ haha na ngĩrora wega rĩ hau nja rĩ kũringana ũrĩa environment ĩhana rĩ no tũige spare cia mĩthikiri citeithĩtie andũ mũno because andũ thikũ ici andũ aingĩ mara focus na nduthi mĩthikiri nĩyariganĩire no menya mĩthikiri ĩrĩ okuo koguo no tũkorwo twĩna wĩra mũno by the no ũrũgamĩrĩre we no ũrani biacara wĩra mũno you can run the business very well seriously you can run it I see potential in you na alafu ukado rĩ tuige kioski ũguo kamboga baby utagitiga kwaria ũhoro wa biacara na andu tondu ra concentrate na ũrĩa ndĩreka hatirĩ kĩndũ ona kiunyitĩte kinya ũrĩa ndeka thaa ici ate ni ndĩraria ũhoro wa biacara kana ki ndaria ũhoro wa ithuĩ
Na nĩ ndakeria ũhoro wa ithuĩ tũraria ũndũ ũmwe. Niĩ ndaria ũhoro wa ithuĩ kũruta biacara tũtũkonge. Baby, maũndũ marĩa ndĩrarĩrĩria ti ma biacara, ndĩrarĩrĩria ũhoro wakwa nawe. Kinya tũhikanie tũtirĩ tweka ũndũ ona ũrĩkũ. Kinya tũtirĩ twagĩa mwana kinya tũhikanie. Weciria andũ mekwanjia kuuga atĩa? Nĩ ũhoro wa mwana. Maũndũ mamwe rĩ, tigagira ũrĩa ũrĩ igũrũ, tigagira mwathani, because God's time is the best. Nĩrĩo maũndũ ma mwana rĩ, mwana nĩ Ngai ũheanaga. Ona Ngai akĩheanaga, no mũhaka wĩke ũndũ ta Muthuri. Do something, do someone. Urarira atĩa nĩ gũtũma mũirĩtu wa wĩra igue nĩkĩ rĩu? Ndũreke ũigua onake naranjũragia tũkagĩa mwana rĩ. Rũginya ũthiĩte kũ-discuss maũndũ ma gwitũ na Kenya na mũirĩtu wa wĩra. Ti kũ-discuss onake nagana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Yeah, by the way, haha hena order njerũ kuma Ciana. I told you. Biacara nĩ iyo biacara ita. Ndakwa biacara ndiye sure biacara ĩtũkũmĩiga. Ndĩ sure. Na ndĩrenda hena ndĩrenda Ngorie. Ũkorwo wĩ very keen ũkĩruta biacara ĩno. Because nĩ biacara tũrĩkoragwo tũkĩ-import indo direct kuma Ciana. Wenda kũnjĩra marĩa mothe twarĩrĩrio bado no ũrarĩrĩria ũhoro wa business. Nĩkĩ kĩũru nawe? Kaĩ ũtarĩ Muthuri nĩkĩ kĩũru nawe? Maũndũ marĩa mothe twarĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũreciria tu no biacara. Yũrĩa wothe ndakwĩra. Wĩrĩ warie kahora. Aca reke onao maigue ndũheaga mutumia waku. Reke maigue. Ũguo iga nĩ gwĩciria. Gwĩciria kĩ? Hau he kĩndũ gĩa gwĩciria. Nĩ right yakwa ndĩta mutumia waku. Okorwo nĩ ũramenya andũ kota maũndũ maya ũrahikagia nĩkĩ? Ũngĩrarekire njikare gwitũ. Ũngĩrwo maũndũ maya nĩtũkwaria baadaye gwa thaa ici. Tũtikwaria baadaye tũkwaria thaa ici. No mwaka ũhio mũthĩ. Tũtikwaria ũhoro wa tũtikũrĩkia biacara ĩno. Cirandeithia atĩ ndĩta mutumia, nĩ cira satisfy needs iria ndĩnacio ndĩta mutumia. Mbeca, when the right time comes, Ngai arehe mwana ũcio rĩ, agakora mbeca ici, ka tũkamwona nake. Aca, tabu ngwĩre, ũrĩa ngũrorete we, nĩgũthakĩra ũrathakĩra. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ ũtarahe ndĩta mutumia waku? Kana he kũndũ kũngĩ ũrathiĩ kuona maũndũ mangĩ na ndiramenya? Haya, ũndũ ũrĩa nĩakinya. Ndĩrenda kũmenya maũndũ maya. Onake nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie marĩa tũrarĩrĩria thaa ici. Nĩkĩ kĩũru nawe? Ta njĩra nĩkĩ thĩna wĩha? Reke twambe tũrie ũhoro wa biacara. Ndirĩ mũthaka nĩkĩ njagĩte? Nĩkĩ njagĩte ndĩta mutumia atĩ ndingĩhota gũkũhe? Korwo ndũrĩ mũthaka rĩ, nĩ ingĩrĩ nawe haha. Na nĩkĩo kĩũria gĩakwa, nĩkĩo ũtarahe ũrahikirie. Tũrahikanĩrie tũroranaga nyũmba. Ndakwĩra atĩ hatakĩrĩ difference yakwa na maid, ũratiga tu difference iria tũkomaga nawe ũrĩrĩ ũmwe no hatirĩ ũndũ tũreka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tũrateithania atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Ũhoro wa Ngai, Ngai ateithagia andũ arĩa meteithagia. Ngai ateithagia arĩa meteithagia. Na hatirĩ ũndũ tũrateithania. Nĩtũgũkĩrora. Tũkũrora kĩ? Hau hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩciria, nĩ right yakwa ndĩta mutumia waku. Nĩ sawa. No mwaka hoe ndĩta mutumia waku. Nĩtũgũkĩrora. Na tũtigũikara nyũmba ĩno ta brother na sister rĩngĩ. Na ndikũhoya rĩngĩ ta mwana. Nĩ mũndũ mũgima. Ũhoro ũcio na nĩwagĩrĩirwo kũhe maũndũ maya. Wow. Hiki mitavongo leo. Babe, unajua. Nina kile. Unajua. Unataka? Okay, ni sawa. Rekebiki haha. Then gũthiĩ hau hangĩ. Ati ũrĩkie kwaria na thimũ no ũtũraga baragie nake o mũthenya wĩ thimũ-inĩ yaku. Ni kabisa ndarĩkia. Dickson wahikirie thimũ kana nĩ wahikirie kĩ? Nĩ wahikirie kana wahikirie thimũ? Rio tũrũnagĩraga tũrũnagĩraga. Ndĩtũraga nĩgetha gakinyĩrĩrio ũgetwo Muthuri na ũnjĩkĩta mutumia waku. Ndakwĩrire the right time yoka. Ihinda rĩrĩa rĩega rĩoka. Ũtũraga right time no akwĩrire kwĩna right time ya andũ ahiku. Wewe kwĩna right time we? Wewe ndũĩ. Gũtirĩ.
ni ikoretwo mwaka umwe ndohutĩtie nĩ right time ĩrĩkũ after mĩaka 10 ndĩ mũkũrũ Muthuri wa ndĩ mũno we nĩ wĩ wega tũtinda hau ngoretwo na wĩra mũingĩ mũno ũmũthĩ we nĩ wĩ wega koguo reke nĩ ngũkĩrwo rũciũ okorwo nĩ ũrendaga kũruta wĩra ũtũrage wĩra-inĩ ndũngĩrahikire ndũngĩrandutire gwitũ ũrandutire gwitũ ngoragwo ndĩ mahũa wa gũkomaga nawe kana nĩkĩ ũrenda ndanegena tage na gĩtũmi Dickson Hello, ũhoro waku Daddy? Nĩ mwega mũno, karĩ kairĩtu gaka? Mũhana atĩa na ndikithani? Ti kũrũa nĩwe ngwendaga kwaria ũhoro wake. Nĩkĩ ekĩte? No ũke mũciĩ. Ũmũthĩ? Ũmũthĩ. Nĩ ũndũ mũhiũ? Mũno. Sawa sawa, nĩngũka. Sawa. Babe. Michelle. Nũcio ũkoragio nake? Nĩ baba. Baba itũ kana baba wanyu? Tutiranyitana wega. Ũkoragia nake igũrũ wake? No mũhaka amenye maũndũ maya. Weta baba. Okay. Ndiranyita wega. Waragia na baba wamwĩra oke arie ũhoro wa maũndũ maitũ ma nyũmba. You can be serious. Okay. Niki ni ndeigire. Ni ndeigire ũgũgũthiĩ. Niki ni ndeigire. Ngwĩrire wega, ndakũrire wega ira. Tũkĩaria harĩa. Ithi ndakũrire. Ndakwĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Maũndũ nĩmo magĩtũma. Ithi ndakũrire ũguo. Si nilikwambia hivi yako ndio huko. Ndio fafari wamwita huko wake. Wamwita wake. Okay. Sawa. Tatwara unioka. Ndio sio weka leta hapo. Ukumwira ate. Muko kwambiririe ate. Ona yeye mwelizo na ona yeye mwero na maundu na maundu ya mali. Mane mundu baki nyumba. Giru ginya jirani ndaigwa neighbor. Ginya mundu murutu wa wira ndaigwa kiaria ro maundu maya. Rugi arua ndothe kugujire ndothe guku mamenye you are not making sense rugi nya baba rugi wa muona ni muki rugi sasa haje wambiriria ate. Okay sawa niye guka ũgũteithia nake thira kũria tũteithia nini as long as ndirenda ndarĩndwo gũteithia na ndirigete ndirigete inyuĩ gũtinondũndegete no kahinda karece teithie gakinye kahinda kake gakinye nĩ gegũka mwana nĩ egũka maũndũ macio mothe nĩ mekwĩrehe thaa ici twĩcirie ũhoro wa gũfocus na biacara ona yeye mwĩroraga maũndũ mangĩ na nĩwaboa wĩtuaragia atĩa wĩtuaraga ta ngũkũ. Ndikithani? Baba. Mũkĩrĩ oho? Tũrĩ oho wega. No mabiacara magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo maĩkire nĩ ha. Rĩu no ũrendia spare part ngũrũgani? Actually ona nĩ weka wega nĩ kũnjũria ũhoro wa spare part. Tondũ he karũgũ ndĩronete na ndagiria gũshare idea ona my wife ndaranyita tiratwarana. Rĩu actually ona ndĩrendaga nguone ũhe karũni nigetha hote he mũndũ ndĩratũmire Ciana athiĩ anjĩkire survey athiĩ andorere wega bei ya indo ndĩrenda ndĩhage spares direct
Handu ha kuoya broker. Ngoya direct. Aba wendie ciuma cia guku utanathie na kuunja. Sawa. Spare part iria urendia ci guku cia available ni sawa. Kuringana orore mundu arathie na mbere na ki advance agari. Order iria ndina cio ri. Ni cirarema guku ni kuoya kuri ma broker. Roni ndigukuhe. Ndigukuhe. Maundu mangi no consider haha. Roni ndigukuhe. Alafu ni ndeciragia tondu ni duka nene ri. Kuringana na ndĩramĩona rĩ oro hau njari no njiga kiosk ka mboga na hau kando rĩ no njige utukanie cuma na ucoke utukanie mboga timwe ni kando alafu oro hau rĩ no njarie handu hau ũguo njige kanyamũ ka mũtura ona bangi nĩ ũragucia ndikithoni aca baba tifai bangi nĩũragucia nĩ plan Maito. Karibu sana. Ndio tureheire cai. No na ndakwiraga mutumia nyumba nĩ mwega. Mwega muno. Kwi mwega muno. Ni. Nyumba itera mutumia ri. Ati nyumba. Nĩ wega rĩrĩ. Ndio no akigwa baba. Ni biashara kuringana na dress ile kwa biashara. Nitakuwa in the next miaka kumiroka gakondi ni gakondi gogo ni gakondi means supply ni gakondi supply gogo gutine mundu kahia ohoro afana akijira atia akijira atia abotiga wa biashara mutumia ni uramurora wega mutumia ndimurorete wega muno wakiona uria rungarite we riu no kigo baba actually uturio hau tukiri horo wa basuma ri no ndeciragia bado ingiciria horo wa kuiga nguku bado nguku bado hakiri ciaku irahura nguku ikahura cuma ikahura maboga ikahura mitura ni biashara baba kayo ta stick na business imo mundu ni baba ri mundu ndawikara asante sana thank you sukari we haha mundu ri mundu ndawikara mundu rubathia gwaicagia niguo toto keki warehe turia twaguthinurio twaguthinurio kiria by the way baba he murata wakwa wi thibitari ndathite kumuona arameririe karatathi gaka keki keki ino riu thibitari gaka mundu angikemeria atekumenya ni iratathi riu ndio ria rekangire arameria na muriage keki ingi tici cia guthinuria riu teno ri ithi mundu twameria kiratathi ta giki taburi ni kieto marehio tabokire maito he undu unjirire urenda kunjira ni uriku ni uhoro wa ekora kuri uhoro wa mbeca atire mbeca icio ni gukuigira thengi wa mbeca oda kwari uhoro wa biashara yo ni mugita tabotige ndikithoni ni ndona wena tukutuko nyingi muno ndikithoni reke mutumia arie nyamaza ni nguwi ureke ukireki naigua njira maito goda kwari uhoro wa ati mbeca icio ni gukuigira we ndakwira atiriri ukire naigua ureke arie afahe kinya Dickson na ni tuhikanie ndari tigana ni kinya tuhikanie ndari aruta wira uria agirwo kuruta muthuri wakwa ndarutaga wira ndarutaga uguo athina unjiraga wathii Nairobi kwendia spare part ti wira uraruta asa ndi ti wira ucio ndahotete kuruta wira uria wa guku muci uyu kinda ndahotaga tarenya ona ndaremwo ni kuria wahikirie mutumia aikarage uguo ndukuhutia mutumia na ngirora muno raherania niki ndakwira ukire na ira hwae ndronire kanini kaigana sidona ni kanini kinya gaseke gatiro ni kanini tiga ni kanini dadi yani ni kanini fio na sidano ni nje unaona ile uthiri kumagana mfuto kira ndronire mwena ndeto
gakanyiha na gatiraruga ni kahogu nikio tweterera mwana kuma muhikanie na tutire turahamwana nikio gitumi ndari yahutia tiga gwetera mwana ndari yahutia na kanu ndirarugama na gatiraruga ni hogu. There is no general election. There is no general election in this house. Adu maragia maundu macio makaiguanira. Ona ni witiri wa stirakinyite hau ni tugira. Nikikira gutheki. Ndakuria tere nikikira gutheki. Asa baba ti guthekani. Ona tari undu mwega wikite. Asa baba ti guthekani ni atiriri. Kuma muhikanie gutiri undu wekaga. Hatiri undu eka tigana ni hatiri undu ekaga. Wa mbere no wamba weka wega muno. Tamba ungeithie. Tondu ti atumia ingi mangiuga uguo. Matingira father-in-law ao kaundu ta kau. Wewe mutumia ungira kamucie muno. Ta njira atiri ndikitho ni na ndukahenie. Thina waku ukoretwo ari ki? Niki gikugiria ukahutia mutumia. Kangi gathi uguo gatuike gakinya kahana cindano ri. Thina wiha. Mutumia omenye ahikagio nigetha nginya mugie ciana. Riu mwaka ukauna no ngi urathi kwanjiriria na bado. Baba maragia maundu maya makaiguana. Baba. You see. Ta njira thina wiha tondu ni wega amenya thina wiha. Okay. Kuma toria nini baba ri. Ni mwira ni kiriku. Nekiamenye nenda kurathi na mbere nekiamenye. Ate kuma we munini. Kuma toria nini ri. Iratongania na arata. Makinyonia tumia tiega. Makinyonia tumia wira one guchitu mundu. Na wira one kuhatu break mundu. Riu makinyonia koya hatua muguke moko-ini. Te kuya hatua moko-ini. Koya sheria moko-ini. Kuya sheria moko-ini uramaanisha atia? Gwikama. Gwikama. Yeni gwikama. Niki itaranyita. Tatariria wega gwikama ni kuga atia? Ndimwire atia? Ndio yo nani ndiranyita twerethere. Gwika. Kwena ndata guku. Na moko, nikio raiga sheria mukononi. Tikwenda gwako baba. Tikwenda gwako ni uria ndwani ni ndio. Kuma we munini. Kuma ndi munini. Ukianjia gwikama. Kuma ndari kindu miaka 13 kare 14. Niguko ndagitari kibe etaka kunyonga. Acho ni muhikio ndari nake wa mbere ri. Ambire kinjika matharo moru muno. Athakire anititire na best yako. Kiundu kiu ikirura muno na kumuhogia mugiuga wandike ndohoro wahikire ingi. Nikio ndakwira na ndaguthaitha uhikanie ndwendaga. Papa ni mundu makwira papa. Adu mara. Na ndaha rutono ndathi nginyitithanagia. Nikio nginyona kuma tene wathie bafu. Waikaraga bafu ithaa rimwe. Ukerekeria na thabuni. Na maguta watindaga wina motore ndathie nginyirikanaga maguta utatigaga. Na gatoto gaka niki kiraguthekia. Niki kiraguthekia. Atire papa atire. Niki kiraguthekia. Atire. Metugo te unaenda unanyongea huko kuma we muni. Papa. Okay, ni ndendo teithio ni gata die maundu ucio. Nginya mutumia nduhutagie na niguo Ngai akuheire mutumia muthaka. Papa, understand maundu maya makondo. Wanyonga. Werekeria nginya gatire kaigana cindano. Papa. Na ndongearia. Ciana ni thais kusadimura karumu. Togwika uguo ii. Togwika uguo ii. Undu wothe ni resolution. Ni tukwaria na ndagitari.
witikire wina thina nwanyita twarie na ndagitari nimwanyita thina ucio ri nindiraiguite na cases nyingi muno tondu inyui mwana ni mwathukire mutwe ni mwahandire kwanja na ndungicona ko kiuga sheria mikononi mwangu mugethukie nginya kiga gigathira miaka iyo yothe ni aria manyariri manjirire ta gugu ona no tari hota group itetaga the wanyongis ciugo icio buthu iraima kanua gaku no miaka ni uria kuri ni ndu ikaba kwithikira by the way na staili wikiroimire ura nyonga gijo ga spank sufa ya maguta inyoga ita babe hey ni muri ugorokio ukoretwo ukididira mundu hinda ri riothe nikio tweterera mwana na twaka giki nikio gitumi ndakwiri inde ria ngai yakinye no agoka niki ngai niyo heanaga niyo rutaga wira ngai ateithagia andu aria meteithagia ni utakwiri inde ria ngai yakinye no mwana no agoka ni ongerere ine riu nginya itire baba amenye reke amenye maundu mayo ona ni weka wega ona ndijikire wega kumwita ona mundu wikaga wega ona saa hiyo sio ri no arema kunyuika uma ituthie kwi Dr. Murugu ihenya uma dume funda jage ni ongereka atire tauma sawa baba munyongi uyu dume baba digerera atire okay sawa tuthie babe akenye demukeno muno niki na medire deka naye mwaka mugima na kwanza wajeka with a lot of energy they were dissatisfied muno that's my babe you to vera ni hiyo thino rato mathia kwa daktari unasikia sasa babe nimechoka situgoje kabla twende hiyo round nyingine hatumechoka si tushapumzika tayari hiyo dakika mbili tumina rounds mingi sana nimechoka I'm so tired ai dakika mbili ni mingi sana sasa wewe mwenyewe si ndio ulikuwa shida yako ukisema sikutoshelezi yes najua babe lakini lazima ni relax enjoy muno thabarĩ yaku tene ĩrarĩ kahora wathiaga kahora icio ũrandũra kũndwara ihenya na nĩwe ũranjĩra tũthi twĩke rĩu nĩ hĩndĩ rĩtũ rekoragwo gwetĩka ndakwaya nyamũ ĩyo thaa ici karaiganaga ũũ thaa ici ndohote kũnyita ũguo thaa ici nĩ ũraigua gĩkinya bei hena difference I wish andũ angĩ nĩ mare-enjoy ta niĩ kwanza ciana iria ciabundithirie kunyonga ciana iria ciabundithirie masturbation no nyende tiga no kuria mekunene thaa ici tikano tucemanie no tũngĩcemania ngũcia no nyende mũno mamenye ũhoro wa ndawa ici kwanza aratwĩrire nĩ lifetime nĩ lifetime warĩkia kũmĩhũthĩra ũguo kuma hau lifetime ndũgacoka rĩngĩ gũkorwo wĩna thĩna ũngĩ no nĩ worth it by the way worth it by the way no wahurũka ndahurũka tũtigithie tũthiĩ na mbere na mũthako